Aikaria ya Arua macakaĩte kuona gĩko gĩa sewage gĩkoretwo gĩkĩrekererio barabara-inĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati kũrĩ o na ciana ciao nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Nũramenya gĩko kĩu ũrĩa kĩrehagĩra andũ mĩrimũ. Ta niĩ njikaraga ndaikaikara ngaigua ngĩharwo, ngarigwo ndĩraharwo nĩkĩ. Ngwĩciria nĩ rĩera rĩu maũndũ macio me hau hakwa nja na ndiratũraga na thĩna ũcio. Ta rĩu harĩ tũnyamũ twĩtagwo mbano, ũkoraga ciana ciarekia tũmbano tũtũ cihuraga na kanua. Koguo nyamũ ĩno nĩ ĩtũ-affectaga mũno tondũ ona gũkũ ithuĩ tũtũraga tũimbĩte nda. Ma-cases ma atumia na infection nĩ nyamũ irĩkũ? Gĩtango kĩa mũnungo na ũgwati wa mĩrimũ gĩtũmĩte aikari matetie mũgithi ũyũ, makiuga wona makinya maga gũtacũkio maya gwĩtacũkĩria amu gũtiraikarĩka. Mvua kidogo tu ikimwagika ndio hiyo inafunguliwa. Sasa mnaona hakuna mvua na anafungua tu anakuja kwa ujeuri. Na kila siku anapita hapa akiangalia. Sawa. Na haongelei chui, anasema ni pesa yake. Huyu mtu ni mjeuri na ni katili. Hana huruma, hana utu. Na pale amejenga hizi siwa yake, nimeita mpaka watu wana Wasco waone. Hakuna vile mfereji ya siwa na mfereji ya maji zinapelekana kwa level moja. Lazima moja iwe chini, moja iwe juu. Na yake siwa inapaswa kuwa chini, maji ya kunywa ikuwe juu. Lakini zote zinapelekana kwa level moja. Kĩrĩa kĩmararakĩte mũno nĩ gũkorwo atĩ makaya mao kũrĩ thirikari matikoretwo magĩciara matunda. Ndĩrabuatĩrĩire tondũ tweciririe kaunti nĩ ĩgũtũteithia rĩ. Imagine ndacokire kũigua macoka na thutha rĩ ũrĩa andũ acio matiabuatĩrĩire rĩngĩ. Rĩu tũtirĩ na ũteithio. Tuonaga health yoka na tukarigwo atĩrĩrĩ kaĩ gũthiaga atĩa tondũ rĩrĩ mũndũ angĩtĩkĩria atĩa broadnet yake enje marima broadnet ciene. Hatuna hata wote ni waondolewe, tulete wengine wapya wale hawajuani na yeye. Alisema pesa yake ndio inaongea hapa. Na kweli wanakula kwa sababu kama mtu anaona hivi na haongei, kama hawachukui pesa hakungekuwa hivi. Rĩu moretie thirikari nene kũingĩrĩra ĩthingate mwonjoria ũyũ gũte gĩko kĩa nyũmba ciake cia gũkomborithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, amu nĩarĩkĩtie kuonia ngata makaya mao. Nimejaribu contact mpaka Minister wa Health wa Laikipia County, amekataa kunichukulia simu. Nimeongea na huyo health officer, amekataa pia kutusaidia. So mimi naomba tu relevant institution ikuje saidie watu wa Roi. Mwonjoria ũyũ augĩte arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana na thĩna ũyũ na arĩ na mwĩhoko nĩ ũgũthira o na ihenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.